Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya maitu te weekend yanyu irari horeru na rucini rwanyu ni rwanjiriirie o wega. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Twanjĩrĩrie na maria maturigicĩirie wakairia tunyitanĩire na muthuri ti njamba ya wĩra uria ndrona eharĩirie muno na ithagumia ria muthenya wa umuthi no gũtũgĩkorwo tũgĩkĩingĩra ndereti-inĩ ya utongoria wa bũrũri na mangĩ maingĩ maria marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No tũrĩ o hau reke twambe tũingĩre matũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri na mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ MCA wa Kawendani kaunti-inĩ ya Kiambu Cyrus Omondi Odhiambo nĩ ũrarehirwo gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ kuma bũrũri wa India kũrĩa akwĩrĩire kiumia gĩthiru athiĩte icera rĩa kĩwĩra. Mwĩrĩ wa Omondi ũramũkĩrirwo nĩ obithaa anene a mbunge ya thirikari ya Kiambu na ũratwarwo nyũmba ya kũiga akuũ ya Lee. Governor wa Kiambu James Karanja Nyoro na speaker wa mbunge ya Kiambu Stephen Disho nĩo maratongoretie obithaa a Kiambu kwamũkĩra mwĩrĩ. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, itu rĩa kĩeha rĩkĩhumbĩra andũ a nyũmba, aruna na arata a mũtigaire MCA wa Wendani Cyrus Omondi, gũkũ namo magana ma aikari a wodi ĩno ĩrĩa aratongoragia makĩyumĩria gũka kuona mwĩrĩ wa Cairo, na rĩrĩa ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ ĩrakinyire Lee gũkĩgĩa njikaikanio, o ũmwe akĩenda gũkorwo arĩ wa mbere kuona mwĩrĩ wa Cairo. Nyina mũciari wa Cyrus Omondi arakinya na araingĩra kuona mwĩrĩ wa mwana wake na akiuma, ũira atĩ ruo rwa mwana ũrĩa ũrũĩ makĩria nĩ nyina mũciari. Thutha ũcio andũ a nyũmba na arata maretĩkĩrio kuona mwĩrĩ na makiuma, matirahotaga kũhitha kĩeha kĩao. Na kĩrĩro kĩrakorwo nĩkĩo ndawa tu ya kũhonia kĩronda kĩrĩa kĩrĩ ngoro ciao ona kũnina kĩeha kĩao. Gũkũ amwe makiremwo nĩ gũkirĩrĩria na kwaga gwĩtĩkia. Tunahuzunika sana kuona ndugu yetu ambaye amelelewa hapo, mtoto wa mjane, ameenda India kama chairman wa education committee Kiambu yote, mtu ambaye sio wa jamii yetu, amechaguliwa mara ya kwanza, ambaye tunapenda, mtu wa ground, alafu amerudi akiwa kwenye sanduku. Gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro akĩhoya andũ a nyũmba na aikari a Kiambu kũgĩa na ũkirĩrĩria nĩguo gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkwo ũmũthĩ. Tafadhalini, let us stop speculation. The government of Kenya is capable and able to do investigations here in Nairobi and even in Mumbai. Serikali ya Kenya inaweza na ina uwezo. Kwa hivyo ningetaka kuplead na nyinyi tuwache, kwa sababu Cairo alikuwa mtu wa maana sana na alikuwa mtu wa amani, na mimi alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hivyo ningetaka tafadhalini tukae na amani, tugojee investigation ile itafanywa, na mimi mwenyewe investigation ile tutapata pamoja na DCI pamoja na police tutakuja kuambia. Atongoria matiganĩte makĩenda rũhonge rwa DCI kũingĩrĩra. Senator wa gũthukio Isaac Mwaura akiuga kuona Cyrus Omondi arakoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mogarũrũku kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũguo agĩkũga atĩ gĩkuũ gĩake kĩa gũkorwo kiumanĩte na ũrũme wake wa kũhũrana na ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Tutasimama kidete mpaka haki itendeke. Lazima. Bado kuna mapambano. Hatutaki kusikia uongo wote, sijui ama nini. Lazima kuwe na justice kwa Cairo, na hatutakubali kutenganishwa katika misingi ya kisiasa ama ya kikabila. Sisi tutasimama pamoja kwa sababu tumelelewa pamoja, na hatutakubali watu kutoka kule nje kuja kutugawanya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩthondekete kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma MC ũyũ, gũkũ makĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathiko maya. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
ngatho nyingi muno Charles. Mubunge wa Matungulu Stephen Mule ni oritie munini wa President William Ruto kweheria wira niguo jama ya thuguri ya misinga iria ikuruhanitie uria wari Minister Richard Chesa ethuthurio. Mule augite Ruto ni anacambithia President Uhuru Kenyatta na ati uthuthuria baraginyo ndungitabanio angikorwo Ruto ndekweheria wira. Saa hii watu kutoka Poland wanakuja kuadaiwa. Sisi kama Wakenya tunataka ofisi yoyote ya serikali iheshimiwe na ipewe ile heshima inafaa kuwa nayo. Tuhakikishe Wakenya wamepata huduma. Ofisi ya Deputy Rais ya kufanyia kandarasi ni ya kufanyia wananchi kazi. Na kama umeshindwa na kazi, ondoka mara moja, tutafute Mkenya ambaye amefaa na ni msafi kama pamba, kwa sababu inaonekana wewe wale unashinda na wao ni wezi na ni watu ambao hawaelewi hii nchi inaenda wapi. Lazima Mheshimiwa Ruto ujipange, kwa sababu wiki hii sisi kama wabunge tuelewane kinagaubaga, kama ulikuwa unajua ni nini ilitendeka ofisi yako ama huko unajua. Na kama ulikuwa unajua na haukuangalia isitendeke, anza kujiuzulu, kwa sababu tutapanga mikakati ya kupeleka nyumbani. Thina mbere muthikavu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit ni oritie President Uhuru Kenyatta na ruhonge rwa igoti gutacukia makinya maruru kuri mundu wothe ukunyitikana na ungumania. Ole Sapit uria uraragia mwena wa Lodwar kaunti ya Turkana augite no nginya bururi witikire gutacukia makinya maruru kuri turia nime niguo utonga wa bururi ugitirwo uria kwagiriire. Oho Sapit ni oritie ateti guthereruka ngoro uhoro wigie BBI na rivoti yayo makiuga hatiri bata wa kuingiria uteti rivoti-ini iria irigireirwo kuguna muingi. Let us not again have some who are sacred cows. If it is corruption, it is corruption. Whoever it might be, when it is about you, just surrender and let's confess, because the language of the Bible is very simple, confession. When we confess that we are on the wrong, we seek forgiveness. If we create a language that shame and make sure that those who are mismanaging are exposed, and then all of us will be able to fear and say it is not right to do it. Itura-ini ria Kiadieri kaunti ya Kirinyaga kuri na muthuri umwe uikaine ta Louis Mushira uria ngumo yake itambite itura riu riothe. Louis atigire cukuru ekirathi kia mugwanja no uge wake mithondekere-ini ya indo cia cuma ni ugegetie andu aingi. Mwandiki witu wa Mohoro Winnie Kimani ni atuhariirie rivoti ya kio kia Louis Mushira uthondeki-ini wa indo cia cuma. Kwiragwo wira wi moko na tugituikania itura-ini ria Kiadieri Kirinyaga turacemania na muturi ugutura wabici-ini yake. Louis Mushira ethaga macuma makuru akamaruga akamatura na akaruta kindu kieru kiraguciriria maitho. Ni ngoretwo ngiruta wira uyu wa mururi na ni ungenagia muno ni gukorwo niho ndokaga o rucini ndathie ngagura second hand macuma kuria kwa ngurunguru ngokanga merot ngathondeka irai cia cabaci mahua mangate na thaburia cia ngima na ngahota gukorwo ngitwarira atumia ikundi-ini na mahua ngatwarira maandiwea. Hari Mushira giki agitite kiheo kia mwanya kuona akinyirie mathomo make kirathi kia mugwanja na ari mihango-ini ya gwethera nda yake niho agiire na riciria riri na agietha njira cia kurikinyaniria ona atathiete kothi ya gutura indo ta ici. Kwa internet ngiona ure sumera merot ndariki kuona sumera merot he kanyamu ndathondekete no ndathondeka kanyamu kau ngiona ni karakuhiriria kumerot suma no ngiona ko ni kateki ihinda inene ni ndathire kwa industry kuria Nairobi ngimatariria uria hutha merotaga cuma na ndariki kumataria athondeka cuma ni manjire meguthondekera riko bora ni honde riko riu na mahinda mandahondire riko ni mathondekire riko riu na magiuka makingereria. Wira uyu wa Mushira niguo tumite akurikane Kirinyaga handu ya ruma kuona atumia guku no ngemi
nĩ kũninĩrwo thabarĩ ĩrĩa makoretwo makĩoha ya gwetha ngĩo na thaburia ta ici kũndũ kũraya na gũkũ. Nĩ atũteithĩtie bandũ banene mũno nĩ tondũ nĩ atũnyibĩirie thabarĩ. Twathiaga rĩngĩ kũndũ kũnene mũno tũgetia nginya onda kuma Nairobi, no rĩu nĩ atũreteire bakuhĩ, rĩu tũtithiaga kũnene. Mangĩ atumia aya marakenerera nĩ kũninĩrwo mũhoyano wa ngĩo, amu Mũchira akoretwo agĩthondeka ngĩo na thaburia cia ikĩro cia igũrũ mũno. Na mbere ndarugaga na thaburia ici ingĩ twathiĩ tũkagũra kũrĩa Kĩrũgũya, thaburia twoka twaruga ngima igacura, no twambĩrĩria kũruga na thaburia ici ĩtĩcuraga, tondũ ndathiĩ ndaruga ngima ndoka ndakurumania ũguo ngima ĩkuma ĩ kĩndũ kĩega. Tene nĩ twathiaga kwa neighbor kũboya karaĩ ga cabaci, ũgakora mũndũ nĩ araruga cabaci kana agakuima karaĩ kana agakwĩra wona waruga rĩ ũruge na ũndare, no nginya ũmbe cabaci. No rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ambirie kũruga nĩ twabũthĩirio thabarĩ cia gũthiaga kwa neighbor kũboya tũraĩ, nĩ tondũ nĩ twathiaga kũboya ũkaigua kaondetwo nĩ andũ ta 5 na no nginya ũruge cabaci thigũkũ. Rĩngĩ nĩ wabocaga ũruge cabaci ũtukũ tondũ kena onda kaondetwo nĩ andũ ta 5 no nginya mothe marĩkie kũruga, no kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gũthondeka thaburia na tũraĩ rĩu nĩ twabũthĩirio maũndũ maingĩ ma kũboya. Rĩu mũndũ erugagĩra cabaci yake, wenda kũruga kĩroko, wenda kũruga ranji, wenda kũruga hwaĩ-inĩ ũkaruga, na gũtiga gũtinda akĩmenya atĩ nĩ ũraruga cabaci. Kĩganda gĩkĩ to kwa Mũchira tũkĩnungagia gĩtũngũrũ, amu kũrĩ na angĩ kĩandĩkĩte wĩra na angĩ nĩ arutwo ro gũkũ. Nĩ ngenagio, nĩ ndĩrakenio nĩ wĩra ũyũ tondũ nĩ ndĩramenya ndĩ mũrutwo ũguo, ona mũrutwo nĩ atuĩkaga mwarimũ. Na nĩ ngenagĩra nĩ gũkorwo nĩ obici yakwa na ndĩmĩendete, nĩ gũkorwo nĩho ndutaga daily bread ya oro mũthenya, na family yakwa ĩgakorwo noho tũrateithĩkĩra, na andũ aingĩ magakorwo nĩ tarĩu ndĩna aruti ĩigana ũndũ mawĩra, ndĩna andũ ndĩrathomithia haha na nĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo nĩ ndĩna kinya arutwo. Mũchira acorete mbica ya atĩ wĩra nĩ wĩra na wĩra ũrĩ moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie. Ngatho nyingĩ mũno Winnie, na wĩra mwega mũno Mũchira hau araruta. Jamba wĩra, good morning. Weekend yaku ĩrarĩ horeru? Rĩu weekend anga nĩ tuona ndona ta twĩrĩga mĩeri ĩrĩ. Uthi ũcio no achama. Thank you. Karibu sana. Ndakwĩrire tutume ndogo na Ngai. Jesu na arĩa kũre. Ona twakũrĩhĩrwo thĩno tũgarĩhĩrwo kwa Ngai. Hau gathutha. Ndiĩ na kaũru. Mwena ũyũ no akĩona ndĩna mũthuriti John Kagucia. Na ndagĩtanya mũthuriti Elijah Njoroge MCA wa kũrĩa biashara ward kuma kũrĩa Ruiru. Makorwo tukirora umenye Kiambu kwina MCA urahurukire kũrĩa thabarĩ yake wĩra kũrĩa mwena wa India, kuna siasa nyingĩ ũhoro wĩgiĩ deputy governor nĩ aragwetwo atĩ nyoro wa gũthura mũtumia rĩu tũtiũĩ kana no tũkĩambĩrĩria njenga twambe tũgĩthome ithagumia na rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩega mũno thutha wa weekend ya wendo. Akorintho wa mbere 13 inya nginya mũgwanja. Akorintho 13 inya nginya mũgwanja ikoiga wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtuganaga, wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩo kana mwĩgatho, wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene, ndũrĩ rũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia, wendani ndũkenagĩra ũũru no ũkenagĩra ũhoro wa ma, wendani ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Twakiona hau njenga ona mũno makĩria ũrĩa ndona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wendo rĩ nĩ ũkirĩrĩria. Rĩu harĩ andũ arĩa meciragia ũhoro wa wendo, rĩu ũcio nĩguo wendo kũringana na kiugo kĩa Ngai. Asante sana. Mũthuriti John Kagucia nĩwe speaker wa kũrĩa Nyĩrĩ. Karibu sana ũgeithia arĩa marakwĩrorera na arĩa maragĩgũthikĩrĩria. Thengio mũno Ndĩritũ na Njenga, na nĩ wega makĩria nĩ kũnyitanĩra na mũthikĩrĩria witũ rĩngĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Tũrakena nĩ mũthiĩte na mbere na kũmũrĩkĩra bũrũri witũ na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega makĩria. Niĩ weekend ĩyo ya wendo ona niĩ nĩ ndĩraikarire kĩa Korintho ĩyo wathoma, ndĩraikara na kuonania wendo. Tũrarĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagarie Primary, tũranyitanĩra na arutwo kũu arĩa mekĩte wega last year na arĩa mekĩte wega thĩinĩ wa cukuru ũcio na arutwo othe, na tũkũnyitanĩra nao nĩ tũragĩceire nginya Valentine. Tũrarũmanĩire tũnyamũ twa Valentine
na marakena muno aciariaga muno na men tutiakire Friday ni conference twathiaga Friday riu Saturday twakorirwo twauma koguo ngithie wakiona ndaitĩtwo kwĩ maũndũ itarũmagĩrĩra riu ngĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia wendo wakwa na kũrĩ ũndũ wangegirie tondũ the head teacher wa cukuru ĩyo ya Kagarie primary nĩ tũramwĩra pole mũno tondũ nake nĩ aluzĩte the wife na nĩ mwarĩa mekĩtwo delocalization kuma no ndĩrerĩwo yetwo nationalization kuma kũrĩa Nyandarua agoka kũrĩa Kagarie primary. Unfortunately like 1 week ago I lose the wife and no nĩ ageririe tondũ nĩ okire bado kũnyitanĩra na cukuru ona ena maũndũ maritũ ũguo na mathiko nĩ ma this Wednesday na nĩ tũrakĩmendera mathiko mega tũkũnyitanĩra na cukuru ũcio otherwise twĩkuo wega kũrĩa county assembly ya Nyĩrĩ nakuo nĩ tũkahingũra mbunge rũciũ twarĩ tũhingũre last week no gũkĩgĩa na maũndũ maya ma mathiko ma our departed president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na inyuĩ mũgĩcoka mũkĩnjĩta gũkũ na bũrũri wothe ũgĩkorwo maitho mao na meciria mao marĩ mathiko-inĩ macio koguo tũkũhingũra mbunge mũthenya wa rũciũ na what I can promise andũ a Nyĩrĩ nĩ atĩ tũkĩhingũra mbunge mũthenya wa rũciũ nĩ tũkũ revamp na twĩkĩre mbunge hinya makĩria wa kũgeria kũmũrĩka maũndũ marĩa mangĩteithia mwananchi wa kawaida koguo rũciũ nĩ tũgakorwo tũkambĩrĩria na mahoya na nĩ rita rĩa mbere mbunge ya Nyĩrĩ gũkorwo tũgĩka mahoya ma mũthemba ũcio tũkĩambĩrĩria session nĩ makahinga maitho gũtuĩka ateti matihingaga maitho makĩhoya rĩu kwanja ona mũndũ ũrĩa wakorwo agĩtũtongoria mahoya rĩ no njuge nĩ mũtongoria nginyagia nĩ ithe nginyagia wa ateti othe koguo nĩ mũndũ ũkũhota gũkorwo agĩtũtongoria na njĩra njega ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo atahingĩte maitho tũgakorwo twĩna Archbishop Muheria mũnene wa diocese yothe ya Catholic ya Nyĩrĩ na pia mũtongoria na mũndũ ũkoretwo arĩ the spiritual father wa county na agĩtũhe mataro ma bata makĩria rĩrĩa twambagĩrĩria thirikari ĩno ĩrĩkũ ya county atwĩrire twĩhũthie na nĩ njokagĩra ũhoro ũcio mũno mũno because that is our leading word mwĩhũthie akorwo wĩ speaker ndũgakorwo wĩ kĩmũrigo kĩnene gĩa gũkuo nĩ county wĩhũthie ũthiĩ ta mũndũ ũtekũrehe maũndũ maingĩ na andũ makĩhũthia na koguo nĩ tũgakorwo nake agĩtũteithia ũhoro-inĩ ũcio wa kũhoya na gũcokanĩrĩria meciria maitũ kuma thaa 5 nginyagia thaa 8 coke ningĩ thaa 8 narĩo tũkĩhingũre mbunge na tũkũmĩhingũra na werũ na hinya mwerũ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria mũndũ wa Nyĩrĩ koguo no nyende andũ aitũ othe a Nyĩrĩ makorwo magĩthikĩrĩria maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ mwaka ũyũ ũtanathiĩ Njenga ũngĩnjĩtĩkĩria kũratuĩka rĩu thutha mũthĩrĩgo ũyũ wa BBI rĩu kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ ta kwerekeirwo Mĩrũ itweka noguo ũkĩhana no Njenga thĩna ũrĩa ũratuĩka wa andũ a Nyĩrĩ nĩ atĩ matirĩ na mũrũgamo ũmwe wa nĩkĩ marenda harĩ BBI na rĩu tondũ nĩ njũĩ nginya nĩ mũrĩ gĩkundi kĩanyu gĩa speaker ndiũĩ kana mũtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo speaker wa Home kũrĩa Nyandarua tondũ gĩgĩũka kũrĩa mwena wa Mĩrũ nĩ kuonania rĩu nĩ kwaingĩra na kũgagĩtuĩka atĩ cianginyanĩrio atĩ hihi ateti othe the principals ndiraria ũhoro wa ange metagwo atĩa ndiraria ũhoro wa ngua mondo cia atĩ ndiraria ateti othe the principals maũndũ gũkorwo me kũrĩa mwena wa Mĩrũ nĩkĩ mũrenda ta atongoria Nyĩrĩ latha kana Mount Kenya wa mbere harĩ level igĩrĩ harĩ level ya county assemblies na nĩ kũrĩ na level ya na county assemblies makĩria ikorwo ikĩrũgamĩrĩra devolution na nĩ harĩ na level ĩno ĩngĩ nayo ya the larger Mount Kenya region mũthenya wa Monday kiumia kĩrĩa kĩrathirire 2 weeks ago na ngiuga ũguo no njuge pole sana kũrĩ our departed MCA wa kũrĩa Kiambu tondũ nĩ twarĩ na mũcemanio wa county assemblies ciothe cia Central Kenya harĩa White Rhino na I was the host wa mũcemanio ũcio na nĩ twakĩrĩ na ũtongoria wothe wa county assemblies forum na nginyagia mwanake ũcio ũrathire arĩ okuo Gearbox arĩ okuo mũcemanio ũcio na mũcemanio ũcio twacemanirie makĩria ya MCAs na speakers makĩria ya andũ 200 na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũcemanie nĩ gũcokanĩrĩria meciria maitũ na nĩgetha tũkorwo twĩna mũsimamo ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩenda kũpush thĩinĩ wa
agenda ĩno ya BBI na ithuĩ tũrĩ ta county assemblies na ngwendaga kwambĩrĩria riu hau nĩgetha njoke the larger Mount Kenya region kĩrĩa tũrenda tũrĩ ta county assemblies kĩrĩa twaugire tũrenda makĩria wa mbere nĩ independence total independence ya county assemblies urenda kuga atĩ mbeca ikiuma rũgongo ciũke cirĩ cia kagucia na mbunge yake no ciũke ikuanĩte na cia governor ũrĩ kũgweta rĩtwa kagucia no wahĩtia tondũ kagucia tu gũtũrarĩ speaker kagucia nĩ speaker ũmũthĩ na rũciũ ti speaker rũciũ nĩ mũndũ ũngĩ ũgakorwo ũrĩ speaker na ti mbeca cia speaker tũrauga atĩrĩrĩ na ndũkarore ũhoro ũcio kĩ mbeca only tũrauga independence nĩ kuga atĩ rũhonge rwa kũrora rũhonge rwa executive nĩ ruo rwa county assembly nĩ rwĩigĩte na rũtirakorwo rũgĩthiĩ gũturĩria rũrĩa rũngĩ maru tondũ rũhonge rũrĩa rwa executive nĩ mwanya na rũrũ rwa county assembly na ruo legislative nĩ mwanya na rũhonge rũrũ rwa legislative as we talk today tũngĩenda nginyagia gũthiĩ gũcainĩrwo mĩcara no nginyanagia mũthiĩ kwĩ governor through CEC wa finance nĩgetha amũcainĩre mĩcara na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa county assembly ya Machakos 2018 nĩ maikarire mĩeri 6 matarĩ macainĩrwo mĩcara nĩkĩ tondũ county assembly nĩ mareganĩte na maũndũ marĩa governor arehete metha-inĩ na mabudget marĩa arehete matarĩ na maũndũ ma mũingĩ thĩinĩ wamo nĩguo tũgacoka kũrĩ mũingĩ rĩ kũrĩ maikore kwĩna maũndũ maingĩ matũma nginya mũndũ akũre mũno ũka national harĩ ta region nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe tũgacoka kũrĩ maikore very good ũhoro naguo wa region nĩ atĩ nĩ tũrenda region itũ ya Mount Kenya ĩkorwo thĩinĩ wa BBI kwĩna ũhoro wa one man one vote one shilling yani maũndũ marĩa mekũrehwo thĩinĩ wa katiba makorwo makĩrora mũno ũingĩ wa andũ hĩndĩ ciothe akorwo nĩ indo iragaywo akorwo nĩ mĩhaka ĩragaywo maũndũ macio mothe magekwo kũringana na ũingĩ wa andũ tondũ kĩrĩa gwekirwo 2009 nĩ kwatukanirio mũno na gũkĩrorwo mũno ũhoro wĩgiĩ wariĩ wa maeneo nĩcio mwĩtaga ng'ũndũ mũkauga atĩ akorwo nĩ kũndũ kwĩna itũra inene ona akorwo rĩtirĩ andũ itũra nene rĩkaheo wodi na itũra inene no rĩna andũ anini mũno rĩkaheo wodi rĩrĩ oika nĩkĩo ũrakora kwĩna constituency ingĩ kũndũ tengĩĩtagwo Lafe ĩna andũ 12,000 13,000 na nĩ constituency ĩna MP na ĩna wodi 2 kana 3 koguo ĩna MC 2 kana 3 na mararũgamĩrĩra andũ 2,000 kana 3,000 ugacoka ugoka gũkũ Ruiru kana kũrĩa Thika ugakora kwĩna wodi ĩmwe ĩna andũ 60,000 na no wodi na rĩu MP ũrĩa wĩna andũ 12,000 ena hinya na resources nyingĩ ena nginyagia milioni ta 100 gwake cia andũ 13,000 na MCA ũyũ wĩna andũ 60,000 ona nginyagia ona milioni 10 ndangĩkinyia koguo ugakora na kũrĩa rũgongo rwa bũrũri kwĩna andũ maraheo mũndũ ũmwe nĩ ciringi 27 no wacoka ũkana gũkũ gatagatĩ ka bũrũri mũndũ ũmwe agakorwo akĩheo 3,000 na kũrĩa kũngĩ mũndũ maraheo 27 koguo ũkona gũtirĩ na maiganania thĩinĩ wa bũrũri so as a region ũndũ ũmwe tũrenda makĩria ithuĩ nĩ ũhoro wa resources igaywo kũringana na ũingĩ wa andũ na ti ũnene wa matũũra na wona gwekwo ũguo nĩ tũramenya for example na tondũ nĩ njũĩ IBC already nĩ marekerete kĩmenyithia last week igakorwo ũhoro wa gũcenjia mĩhaka na makiuga ũguo ũmenye nĩ marakorwo makĩrora mũno kũnyonga constituencies iria itakinyĩtie andũ 100,000 na no amĩata kũrĩa Nyĩrĩ twĩna 3 twĩna rĩu ya marenda kwamba kũnyonga rĩ twĩna Ũthaya twĩna Teto twĩna Mũkũrũ-inĩ no tũgacoka tukauga atĩrĩrĩ ũngĩrora Nyĩrĩ andũ arĩa ĩna othe rĩ mangĩgayanio na 100,000 rĩ nĩ ũkũruta constituencies 8 koguo Nyĩrĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtunywo constituencies iria 3 iria itarakinyia andũ instead yagĩrĩirwo nĩ gayo upya iheo constituencies ingĩ 2 nĩgetha tũkorwo twĩna 8 Njenga he proposal ĩrerwo atĩrĩrĩ tweherie kiugo wa Wanjikũ kũhũthĩkaga na kĩreplacewo na Mkenya wa kawaida kana common mwananchi tondũ kiu nĩ kiugo kĩrĩkoragwo gĩkĩnyitithania andũ handũ ha gũtũmĩra kiugo wa Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ Mũgĩkũyũ kĩngĩ Njenga kũrerwo nĩ atĩrĩrĩ akagucia members of parliament members of county assemblies na civil servants mehererio sitting allowances ndũkĩandĩkwo wĩra ũcoke
riu tande ito ikarathi haha kareho thutha wa Kimuri Njenga itoginya uhoro ucio kiroro nijue ni tuko tukiwaririria sitting allowance na nijue muthuri tikagucia ni agutwira ikoragwo yake tondu meciria makwa ni ati igikirwo hau clause ini ati mundu aheo sitting allowance ni hari meciria maria mari ho kagucia na ni wokiri nijue ni agukorwo agituhe icio kahinda hatari kunene reke tuikerie ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV na mbere na gututumira SMS ciaku no tuli ariria ona cia ungumania na maundu mangi turona magithie na mbere thiini wa bururi uyu tuikerie tucoke kaira hatari kunene.